ni gatheti ino tondu ni technology na security na watu kati andå mabatie kweherio dockets ine ici angikorwo huru ni emetikitie muno ri na nenda kuma involve actively in politics na kuhorera ndebe Raila Amolo Odinga basi akibatie kumeheria tini droiga ni ura mara propose agi abatie kumeheria dockets ile cingikorwo ci very powerful ile inge influence maumirira ma githurano gia 2022 na maikie dockets ine inge itangihutania na itangikuruhania na githurano gwiciria that was the point. Na si undu gwokire mwega makiria gukorwo ikiona andu aya ni matibite gukorwo makimenya uteti urathie ni arambere matikuwa makirutira Kenya wira. But is it possible in Kenya? Next possible tondu nitoya ati orani gituika president umuthi ingihe shitabo freebies, political freebies, ingihe political freebies to my friends, maybe those people who are close to me to kuhanetio no muno na gwiciria andu acio no hinya muno gukinya haria gacubire gutuika ni megukugaruka angikorwo ni mutwaranite o wega. Haya gatheti ya Nation hena bica huthikite haria bica ya mutumia uretwo Fatuma Nur aroneka akihe mwana wake witagwo Berjanai mwana wake ndio location ine ya Berjanai kuna ni Wajir County kwa bica na hulo mweri 22nd kana mweri 22 wa September mweri wa kenda na kifo kiria anyitete mwana gwako gwake kwa umotho na aramuhe maĩ na gwako kurio no kifo gikiri nikironeka kigeria kwerethana nikironeka kina giko hanini no ale gwiciria tukireirwo kuri icagi ni kawaida kifo tondu no tukikuifu mai na kifo maguthambia kirathi thia tifo icio cia korwo citheru muno kana iria twagithiaga nacio rũĩ na cia korwo citanĩtie na ndoro cia kuwa mai makire ndio ni hizi mbere cia thi kifo kia tutuka muvira niguo of course yes no andikania kora muno no adia gutukufutua kifo gia kumuvira igaturika one na ndori hota gukua mai no kugirite mai ma guthirukia githeri nikio muri ya waire riu ni turagika atiriri drought kana wagi wa mbura ni tumite family nyingi muno ikorwo na mathina maingi nikio magigirite bica ino haha nigetha kugeria ku paint the green picture as it is kana kugeria kuonia andu uma uria wiho kuhitukira bica ino rugano ruu nirutendetio thiini wa page 10 ya gatheti ya Daily Nation mwirori wa Go TV koguo ungigwatira gatheti yaku ya Daily Nation nikuhota guthoma rugano ruu na njira ndaya nditwe turakorwo tukiaria muthenya wa ira ri ikigie mubunge uyu nake ukoretwo na drama ndio akorwo ikirikana ati we ndakoretwo akihituka Oscar Sudi ndakoretwo akihituka muthenya wa ira ni akorwo akihituka kikinyo igoti-ini akorwo agitwikire ati KCSE yake ri na diploma certificate ri ni fake. Riu ndona social media magikuruhania kumbe Sudi yakoretwo agita followers Raila Odinga fake. Riu maga tuika ati he is also fake. Tondu turakionire details ni kai imagine ati KCSE certificate, but I wonder tondu riri muthuri professor haha Ikenya nera ati hihi andu acio manager data icio ri andu mena access magenda guku demolish no mahote guci access na mahuthire chance iyo na tukagena Sudi ni mundu ena influence nene as a current state of politics thini wa bũrũri witu na ukiona hau hakina ndeano na ni akoragwo very vocal kana ni mundu aragia muno but against the system na especially atageta president Uhuru Kenyatta muno gucia ni arareanire na kedera kireiro no gweterera tondu politics ni tuli gucikorwo gutuka politics is a dirty game. Yes na nukwira gwati no nginya umenye ni mwana uri kwa mugate urakihaka blue band ndo ngikihaka blue band mwana ucio kwa kuruma mwana ucio niguo. Haya page 4 ya gatheti ya Nation ona utikana makihutitie ta kidokezo hari iguru thini wa gatheti yo ino ya Nation makiuga atiriri gwe kundu kumwe na kumwe guku bũrũri-inĩ ta kule mwena wa Nyanza na mwena wa irathiro kule mwena wa wa ithũĩro mwena wa Western no uhuthire makiria ma ciringi milioni 100 ukenda political post na nikoragituika ati goko niko koragwo the most expensive regions kana nikuo politicians kana ateti mahuthagira mbeca nyingi muno mundu akenda guciuka kuhotana giturwa kia uteti na nonye maybe kurukia hanini gigitanagia makiria tondu ino ni story maybe gikorwo na interest ya andu muno esa ni tongo wa kumukuria Western arauga ati ahuthirire makiria ma ciringi milioni 100 kuhotana giturwa kia
kia Senate na unge wako makania ni ati giturwa kia Senate go bũrũri-inĩ nikio gikoragwo ki the most expensive seat na magĩruta itũmi makoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ the most experienced kana ateti arĩa magĩkoretwo na ũtaũku makĩria wa siasa arĩa makoretwo ũteti-inĩ kwa kahinda karaihu nĩ mathi na ĩtagwo nyũmba ya wazee plan andũ acio nĩ makoragwo na experience no nĩ macokaga magathiĩ gĩtĩ gĩa Senate angĩkorwo mũndũ nĩ arenda kũ buy time nĩ arona kahinda tondũ mtuki watuĩka gavana kũringana na katiba mũndũ aragwo no ũranĩre maita merĩ no Senate no ũrane maita matatũ mana ũcoke ũkarigĩrĩria na gavana mũndũ athiaga Senate korwo ũkĩbuy time nĩ ta kũ buy time na ndarenda kũ drop tondũ ningĩ harĩ ha MP kũrĩ na newcomers arĩa maragĩũka ũndũ ũcio ũkona nĩ young mũno koguo kaba gũthiĩ harĩa nyũmba ya wazee wenda ũcoke ũrĩkĩrĩrie na gavana ũgĩthiaga retire report yatuĩkĩte sponsored the Netherlands Institute of Multi-Party Democracy o hamwe na Westminster Foundation for Democracy. Westminster gũcina nĩyo ĩkaine mũno gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ kĩũteti na expenditures igĩkorwo kana mbeca iria cikoragwo cikĩhũthĩka nĩgetha andũ mahote kwĩgwatĩra iturwa cia politics. Na nĩ marauga atĩrĩrĩ mũndũ no ahũthĩre mbeca nini mũno makĩria iria ũngĩhũthĩra ũkĩenda kũrũgama senator kũrĩa mwena wa Western na Nyanza nĩ ciringi 45.8 million Kenya shillings na nĩ kũragĩtuĩka atĩ governor no ũhũthĩre at least 59 million Kenya shillings ũkĩenda gũtuĩka governor. Na ngorwo ngĩũria atĩrĩrĩ limit ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ IEBC nĩ mbeca cigana? Limit ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ IEBC rĩ andũ aya nĩ macabacĩte na mbeca icio cikoragwo cikiuma rĩu no nginya korwo na mĩhuko yaku ĩkĩrĩ sawa tondũ haha nĩ marakiuga atĩrĩrĩ for example ingĩtua gũthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩrore maybe limits marauga mwena wa coast ũngĩenda gũtuĩka senator no ũhũthĩre between 27.8 million na 20 million. The IEBC imposed spending limits for county posts ranging between 21 million and 68 million. Koguo IEBC yugĩte atĩ no ũhũthĩre gatagatĩ ga ciringi mirioni 21 na mirioni 68. But how would they know? Mangĩmenya atĩa? Tondũ no ũkĩhũthĩre marĩtwa ma maybe kambuni ikuranĩtio na family yaku kana rĩngĩ mũrata ũkĩmwĩra mbeca ici ndaruta kahinda-inĩ gaka gũgũthiĩ no na ningĩ rĩ gũkũ nĩ bũrũri wa Kenya no nginya ũhũthĩre mbeca tondũ politics ũngĩona mũndũ akĩingĩra ũteti mũndũ ũcio ndeyagĩtie na kamũhuko gake rĩ nake nĩ agĩkarorete na njĩra njega makĩria. Ngorwo ngĩkĩrora ndeto ĩngĩ ngathĩti-inĩ karatathi-inĩ ka mbere rĩ akiuga atĩ akĩrĩ na mũtumia ũmwe aragĩtuĩka she's a brave woman na arakorirwo akiuga atĩ nĩ mũteng'eri na nĩ gũkorwo akĩambĩrĩria ndeto ya gũkorwo agĩtetera haki ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkĩra kwĩna mũteng'eri arakorirwo akĩhurũkio kiumia kĩhĩtũku nĩ thutha wa gũkorwo ũragĩtwo na gũragĩtuĩka atĩ nĩ akorwo kĩambia rũhonge rũrũ rwake kana gĩkundi gĩake gĩkorwo agĩtetera kana haki nĩcio ciĩtagwo rights cia atumia. Yes. Haya ngathĩti ya Nation nĩ mahutĩtie ũhoro wa Gengetone ũcio nĩ ũgĩtwerera ũhoro wa Gengetone mahutĩtie makauga atĩrĩrĩ airĩtu rĩu ngĩmeta atumia airĩtu mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ maingĩrĩire mũno nyĩmbo cia Gengetone ningĩhota gũtarĩria nĩ nyĩmbo irĩkũ no ndiciitire nyĩmbo za kizazi kipya ici cia nyĩmbo za kufoka nyĩmbo rĩrĩ kuma rĩrĩa ciambirie kũinwo rĩ citinĩtwo na mĩaka ĩtano na ithite mũno nĩ ta ĩtandatũ hau ũguo no ngwĩciria arĩa makĩinaga nĩ Tony Oge no korwo na genge hĩndĩ ya Prezo mainaga genge hĩndĩ ya aini angĩ tũkĩũĩ hau kabere makĩinaga genge no rĩu ningĩ hena yo ya thikũ ici rĩu hena ya thikũ ici nĩtareka revolution nĩtakoretwo na some kind of revolution na marakũruta for example kairĩtu karĩa gakinire Juma ya Doshi makoiga atĩ Juma ya Doshi nĩagĩcikire mũno thĩinĩ wa social media but the story itself maroiga atĩrĩrĩ no andũ aingĩ nĩ mathũire nyĩmbo ici maybe family mũndũ wĩna family mũndũ wĩna aciari hakuhĩ maranyita ũhoro wa ũrĩa andũ aya marakiuga nyĩmbo-inĩ ciao tondũ nĩ irahũthĩra language njũru mũno language ĩtangĩtĩkĩrĩka. Haya page 6 ya ngathĩti ya Nation na gũtuĩka nĩ mahutĩtie harĩa page ona magekĩra mbica yake nĩ Musalia Mudavadi gũgĩtuĩka atĩ Musalia Mudavadi rĩu nĩ augĩte atĩ nĩ akanyihia mathirĩ ma bũrũri ũyũ na nĩ tũĩ rĩu mathirĩ ma bũrũri ũyũ rĩ ngombo ikinyĩte 7.7 trillion no nyende maybe gũthiĩ deeper karũgano-inĩ gaka tondũ rĩngĩ nĩ makoragwo makĩaria ũhoro wa
bũrũri wĩna mathirĩ maingĩ mũno tũrarĩhio thirĩ ona mwana agĩciarwo na thirĩ no nyende methi gũtarĩria hau makĩria Mudavadi ndũkuruhanĩtio na Mudavadi akiuga atĩ we nĩakanyihia mathirĩ na augĩte nĩ ũhoro wa local borrowing komba mbeca kuma mabengi mao bũrũri-inĩ na agerie kũrũgamia uchumi wa bũrũri na agakiuga atĩrĩrĩ akugaga 7.7 trillion nĩ thirĩ ũrĩa wĩho so far na nĩ tũĩ ceiling ĩrĩa ĩkĩrĩtwo tũragia na Professor Kenyaira nĩ ya 9 trillion Kenya shillings no magakiuga atĩrĩrĩ matiũĩ ũrĩa gũtuĩkaine ũrĩa kũngĩkĩ happen considering Mudavadi ena credit tondũ atuĩka finance minister mwaka wa 1992 hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya ũtongoria wa Moi nĩ expected hĩndĩ nĩguo amathakarua Kiraitu Murungi mahĩtũkagia the Political Parties Act na gũkĩgĩa na KANU ĩgĩtĩkĩria kũgĩa na ciama nyingĩ na hĩndĩ ya ũtongoria wa Moi hĩndĩ ĩyo kwagĩa na ciama nyingĩ nĩ expected atĩ being ciringi ya Kenya yahota kwaga value na no gwagĩthire no Mudavadi nĩahotire prime minister nĩaheagwo credit ya kũgeria curtail economy ya Kenya ndĩathũkire na gũgĩkorwo kwĩna mbeca nyingĩ mũno ciarĩ in circulation no economy ndĩathũkire rĩu ũrĩa akĩhotire kũmanuva around maybe no akĩheo credit ona gũtuĩka no haritũ tondũ ũngĩrora for example Mugathe President Kibaki akiuma ũtongoria-inĩ the total debt ya bũrũri yarĩ 1.8 trillion Kenya shillings no hĩndĩ ya mĩaka ĩyo ĩnana kana kenda ya Uhuru ciraigĩte nginya 7.7 trillion nona thirĩ ũcio nĩ wongererekete mũno ona gũtuĩka Uhuru nake nĩ gũtuĩkaga atĩ maũndũ ma corona COVID-19 nĩ mathũkirie ũtongoria wake mũno nĩ mathũkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtoĩ koguo maybe koguo korwo gũtirĩ na corona rĩ kũngĩrĩ atĩa that's a question that is begging an answer onagĩrĩirwo kwa evaluation ya rĩrĩ ũgĩkombea mbia iria ciothe akombete rĩ ucoke wone hau scapegoat ĩyo ĩrakorwo ĩkĩheanwo ya COVID-19 rĩ ũkarora nĩ mbeca cigana ciahũthĩkire hĩndĩ ya COVID-19 ũkarora atĩrĩrĩ ona angĩkorwo rĩngĩ ũkĩrora na maitho maku onokorwo mbeca cia COVID-19 citiarĩ ho rĩ thirĩ ũkĩrĩ igũrũ tondũ in fact mbeca nyingĩ cia COVID-19 iheanĩtwo ta grant cia kũheanwo nĩ international bodies haya harĩa ngathĩti-inĩ ya Nation hena karũgano kangĩ kahutĩtio harĩa ndĩrenda nĩgetha ndathiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ndikũ-dwell deeper into the stories kana ndikũingĩra thĩinĩ wa ng'ano ici mũno hena mbica ya Ruto na gavana wa Kirinyaga nĩwe Waigũrũ agĩkĩrĩrwo ngũbia ya UDA na rĩu rĩ MP wa taũni ya Nyĩrĩ kana gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Nyĩrĩ taũni rĩ nĩwe Ngũnjiri wa Mbũgũ onire kũkwetha rĩ nĩakirĩte mũno arĩ very vocal nĩakore gũcinda akĩrĩ nake no ndamararĩra rĩu nĩoigĩte atĩrĩrĩ it doesn't matter yani kaũndũ kanene ka Waigũrũ gũthiĩ UDA tondũ Waigũrũ ndahotaga kwĩkĩra politics etagĩra gwĩkĩrwo politics nĩ andũ angĩ na mũrũthi gũkoma tikuga nĩ gũkua kuĩte atĩ Uhuru Kenyatta very soon maybe nĩegũtangatha nĩekuonereria andũ arĩa makeragia rũthiomi rwitũ mwena ũrĩa makĩbatiĩ gũkomera mũno kĩũteti koguo rĩ Uhuru akĩruta sign nĩguo hihi gwakĩmenyekane mũno ũrĩkũ wĩna dominance kũrĩa mwena wa Mount Kenya but gwacoka rĩu harĩ story ĩno nĩkiugĩte atĩrĩrĩ but nĩgũkoretwo na mass exodus kuma mwena wa Jubilee the ruling party makĩerekera mwena wa UDA koguo rĩ makoria is it could it be a pointer hihi nĩ kuonania kũrĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrorete ngoro ngĩciria gathĩti-inĩ gagacoka ngathĩti ya The Standard kũrĩa gũkorwo gĩkĩrora mũhũri biacara ũrĩa wakĩhurũkire hau gabere ũgwĩtwo the late Fai Amario very popular yes na cira ndũragĩtuĩrwo rĩrĩa tũkĩrĩka kwarĩrĩria haha na gũragĩtuĩka atĩ mũriũ wake rĩ ekĩrĩ kũneaga mwarĩ wa nyina ciringi 134 nĩ ũndũ wa mahũthĩro make afite gũkorwo kĩmeo o mweri na rĩrĩa mahũthĩro make rĩ arakiuga nĩ arĩhaga rent ya ciringi 35,000 ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa ũkoragwo wĩ disabled nĩguo if I'm not wrong na ciringi 35,000 o mweri acio nĩ cia nyũmba hena ndawa akĩmeragia nacio cithiaga ciringi 21,000 na oho rĩ nĩ athiaga kuona ndagĩtarĩ na ahũthagĩra ciringi 13,000 oho rĩ ena gĩthomo na education saving plan ĩrakĩhũthĩra ciringi
30 nä ikoragwo na nä kä hå thagä ra maä na thitima cigatererwo ciringi 5,000 na transport yake igatererwo ciringi 7,000 rä ngä rä kä rä ria rä irio na nguo rä agatererwo ciringi 23,000 per month. Na ndiraiguire andå makiarĩria social media-inĩ atĩ mbeca ici cibatiĩ gũsubmitwo every 28th of every month. No handikitwo the money will be remitted by 28th of every month. No menya Amario Faya Mario nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũtangatha atĩ nĩarenda mũka. Eni agekĩra advert thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation, ekĩrĩte ngathĩti-inĩ ya Nation. Ona nĩ ngũigĩrĩra akauga atĩ nĩarenda mũka na moke interview. Nĩ ngũikithia interview. Lakini nĩ marehemu mũrata wakwa wetagwo John Demathio akiuga ingĩanĩrĩra ta Mario Demetrio ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ mamiandĩke mathai arĩ itharĩ. Haya o hau ũhoro wĩgiĩ family na ngucanio cia family rĩ the late tycoon John Mwangi Kagema aingĩ arĩa makĩbutĩte ũhoro wa Equity Bank ũmwe nĩwe warĩ mwanzilishi kana the first CEO wa Equity Bank na thutha wa gũgĩkua mwaka wa 2018 heo airĩtu kadhaa meyumĩririe na makiuga nĩ magĩte ciana nake na ũmwe rĩ etagwo Sarah Wanjiru ũrĩa ugĩte atĩ marĩ na ũrata na makĩgĩa ciana igĩrĩ na Kagema no rĩu judge wa High Court Lydia Achode aroigire reke mũthuri ũcio ahurũke na thayũ ona gũtuĩka kwĩna atumia angĩ erĩ mayumĩrĩtie na kuuga atĩ maragĩte ciana nake ũmwe kwanja mĩaka ya 1982 na nĩ marakĩenda kũgĩa na a fair share of the estate ya mũthuri ũyũ tondũ nĩtũĩ nĩ mũndũ ũtayagĩtie kanyamũ no rĩu rĩ judge araugire atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa mũthuri ũyũ gũthikũrio ũndũ ũrĩa kũbatiĩ nĩ atĩ samples cia DNA tondũ marakĩendaga samples cia DNA cio nĩgetha ciana ciao ithimwo na kuonekana hihi kana ũyũ nĩwe ithe gwatuĩka atĩ ciana iria aciarĩte iria ciũĩkaine rĩ na mũtumia wake ũrĩa ũgĩtambũrĩkanĩte rĩ Wanjikũ rĩ no marutwo samples kana he samples ciarutĩtwo Kagema atanathikwo koguo samples icio no ihũthĩke na nĩ kũdetermine kana ciana ici nĩ related na ũkĩmenyekana kana nĩwe wakĩrĩithe kana tiwe wakĩrĩithe ndanateanĩria cira araugire no kumbũrio ca gũthikũrio ca reke sample iria cioetwo mbere kana cia ciana ciake iria cigĩtambũrĩkĩte nĩ thirikari cikete ikĩhũthĩke. Ũrĩa kũciarĩka gathĩinĩ ga kana ga gatano ti maũndũ makĩria Oscar Sudi akora gũtarĩirie atĩ gũragĩtuĩka atĩ nĩ akũrirwo kana maratathi make marĩa akoretwo akĩneana rĩ ti maratathi mama na mangĩ nĩ forgery tondũ na index number iria akoretwo gĩthurano twarĩrĩire tũrona na njĩra nyarandũku mũthenya wa ira index number iria akoretwo akĩhũthĩra TCA ĩkĩti cia thukuru ĩyo cina rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ no ũndũ ũrĩa nyingĩ wa gũcerĩria maitho mũno rĩ nĩ mũndũ mũtindĩke ũratuĩka ona akĩrĩ igoti-inĩ na cira wa hate speech. Okay. Na aikinyĩtio igoti rĩa mũthenya wa ira na ũratuĩka akĩrĩ na witness ana arĩa marakiuga nĩ akoretwo agĩtithingĩrĩria maũndũ makĩgiĩ hate speech ũrĩa gũtuĩka thĩinĩ wa social media ciake rĩ nĩ gũkoragwo agĩtambia maũndũ maya makĩgiĩ hate speech. Gwĩciria mũndũ ũgĩtwo Sudi nĩ anjirie gwĩka self broadcast na self broadcast no ĩrehe mathara maingĩ mũno he mũndũ ũtathomeire maũndũ megiĩ ũmemerekia maũndũ ta character assassination, defamation, libel na maũndũ macio mothe rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo ena mũndũ ũramũguide tondũ ũkĩbuata na ũkĩkĩra thĩinĩ wa social media platforms ciake for example kũrĩa ekaga self broadcast nĩ TikTok ũkĩbuata kwĩ videos ũngĩona arapost him alone akĩoya maybe na agapost but wathikĩria video rĩ ti kĩndũ ona ũngĩrehe kwa media na wĩkĩre on air but unknown to him ndikwaria maũndũ macio me igoti-inĩ ndikwenda gũkorwo ndĩ prejudicial no unknown to him nĩ atĩ maũndũ macio no marehere mathara manene mũno nginya abano kũrũgama gĩtĩ o gĩothe kĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na akĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno makĩria na tũgũgĩethera kuona cira ũrĩa ũgũthiĩ na mbere igoti-inĩ gathĩinĩ ka mũgwanja rĩ IEBC ĩrauga ndĩgũkorwo ĩkĩongerera thikũ cia woi wa kura harĩa makinya nĩ makinyia rĩu okorwo wa last minute racio auga tũgakĩongererwo thikũ arakĩũria ũkorwo ũkiumĩria thaa ici
na ngenge ofete bukati muthenya ungi akiaria ri arakwirwo kiuga atiriri ati ari magitegera last minute rashire na ici niguo last minute. Okay. Tuze tutikitie thiku inyanya ri na ici niguo last minute. Okay. Aya niko rateka atiriri rugano rwa kumuhutia ni kugutaria ndoro itukura gituika ati ndui Nairobi ni ukoragwo ita bedrock ya politics cia Kenya kana niyo muri wa itimo wa siasa cia Kenya na cikagirwo huko Nairobi. Kuratuika ati uhoro wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta gukorwo mate kwaria muno maundu megie running mate kana gwataniro yao ihana ati ikeyumiria wega na igakorwo ndeto icio ni njigicararo kuri ni umwe wa maundu maria matumite andu aria marenda gwika siasa guku Nairobi makorwo matari maranjiriria gwika siasa ciao na otaho uria gutaria hau kabere ni ati kwina andu makeyumiritie na andu aya ni makorwo me very vocal na andu very involved politically. Umwe ni Johnson Sakaja uyu ni senator wa huko Nairobi. Edwin Sifuna ni ODM Secretary General, hena acting governor Ann Kananu uria swearing in yake ceremony raro milioni Mike Sonko kore igoti ria appeal the Supreme Court. MP wa Westlands niwe Tim Wanyonyi na former starehe MP Margaret Wajiro na MCA wa Makongeni Peter Imwatok na mutumia wekaina muno muhuri biacara huko Nairobi niwe Agnes Kagore. Wakorwo matiramenya maigitwo muhohio matiramenya ne ate magikajiriria siasa ciao tondu the two core principles are one of the political brands matikire marakiaria sharafo. Aya roi tukatiriri manathi guku bururi-ini ri metikire ko magitikira guthoma githomo gia githungu na computer lessons tunisho kumateria ko makiona mawira ari kimengega makiria mabũrũri-inĩ ma nacio na ari mĩario ya CS wa ũgima wa mwĩrĩ guku bururi-ini na ndakiri gwatiriri niki marathinyĩrio mũno gũkorwo magĩkiuma na nja na guku bururi-ini madagĩtarĩ na tigana their services ogĩkiria speech ya mutahika kwa wega their services cia Kenya nurses ni irabatarika muno na tero na kiario horo cio na niguo ndiratanyite turehe mugeni witu muthi one of the nurses uri rakondo agituika recognized country wide ndenda gatwario horo cio muno ati out of nurses magana matatu aria marenda kuheo wira Ngeretha ni nurses 10 tu marahitukire kigeranio gia githungu na kole Ngeretha kwa githungu. How do you expect to go and work there? I don't know what to do. Test ya kana leto ikoro heto ne kulikana role na boy tukati all there magana meri ma naite ne marahoire no muthika kwa kongatiri I wonder how we are going to negotiate for the jobs and to kwariria muheo mawira maya no institutions ni kole to igithomithia nurses makero no muthika kwa mamenyerere muno na mathomithia nurses aya matuike competent koguo it's a challenge makehetwo but it's a worry anyway tondu ona maundu makwandikira mundu wathii kuria diagnosis na kina guthoma ri koguo no kugina misdiagnosis akorwo mundu ndari sawa githungu ri egwithoma prescription atia ira ndagitari kanona gikuhe ndawa so it's quite a risk. Uragituka imwe cia kile mundu abakoragwo agibatarania ni getha hote gukorwo kiona wira ucio wa njari korwo na degree na thiini wa nursing na ikoragwo kuma institution ikire recognized ukorwo na license ya nursing council ukorwo na clearance ya thikuria ruhonge rwa borithi ukorwo ati wina proof ya kuonania andu ni mwandike iyo ni qualification yake ukorwo na experience ya mieri 18 from where nduri mwandike riu magithie na kuria nja magithie na kuria nja hariha makia muno ri wina experience ya mieri 18 no qualification yake ndogakorwo we mwandike rugano rugenda kurutithania na riri na rugano rwa page 2 haandika kwa opinion but nekorwo ihutithitwo wega muno by the editors are ready to give madam play and mena vast experience rwandikitwo ni Zahra Mohammed na moiga atiriri in fact ona gitumi kia arutwo aingi kugwa thini wa institutions of higher education the colleges universities ni tondu ni matwikire ngombo cia technology ati mundu yaga agithii gukomo acugaga bado ari social media ine acugaga social media ine aya kira thimu yake kama plug hare power ine iga charge
ayukira bona tananywa shayeta ne thaba maitho aba kwikira social media kogo gwatuika ati matuikite lazy extremely lazy people. It's a bunch of lazy people turarera tondu ando ya riu munda igire one riu genge tondu koratuika atia wena ka video kale kitu ira ando baraiga atia na tondu tatu akigutoka lessons ne aje nesiachirie kogo akoga leo stand abatira social media nikenda ora igire tukiaria haira tukoga atiriri in fact ukitumira modo wa beo jete ono kigeria maybe go kimachat after message igire tokora sina bundles ni sambazie bundles yes haya gazeti ya nation ndio hena kwa very interesting mahudeti hare na nikaro no turari ha ira bado kwese turakiri predict maudu na make happen mapa gatiriri uhoro bengi wikia kurashia wa murania wa no ukarira gituro fulani na kiama fulani ni ndokoragwo kihe atongoria acia bangora ni kuna ni kufurine headache na makugatire that for example matete example ya kule Kenya makaga waiguru na ngirisi all the remember no UDA no riri no kaheo ticket yako ya kurwirira gite kia governor na ndire ukatiriri ukirora question ni no ri waiguru kwa UDA ni aramenyaga wa ngirisi kuno kinya heno ne madugo atakatiriri Ruto na Raila tondu kuratuka these are the two horses to watch ne kuratuka ati mena headache nene muno tondu for example Ruto rira ari kule mwana wa gicwaine ni tu arathite well some political hit ari kuria kana kuhoreria urugari wa giciaca urari kuria tondu Ruto ni athire kule mwana wa Kwale na akihitukia ritwa ria deputy governor no riuri he mundu ogwitwo Lungazi Mangale uno arari wa UDA kule mwana wa Kwale na kauga ati nundu waruto kuhitukia Fatuma Achani gwicire ni guru andu ingire makimwoino deputy governor wa kule Kwale muthuri ucio arakari muno nakigwa ni aguthamakia makia UDA na nginya kule Lamu tukiwe deputy president na thika kuhoria maundu macio koguo gutuika ati ni arekuruhania muno na one of the aspirants kana aspirants to be ucio no ni ukureheja tokana na muno thini wa ciama ciao na riu gatuika ati the biggest nightmare menayo ni hihi mukorwo ni magacagura no ukarwira giturwa no ukaruga magiturwa fulani na njira ya gwitikaniria kana magathi nominations riu ucio it's a problem na ngira ni twekire nigora gitukati hena timu njeru irakorirwo ibango na kana githondekwo ndokorwo kirurira biashara ya mirara na niguo kidikana muthenya wa itugura kina kimano kigomano giki na ndiramakire mundu kuna nigukoragwo na some juices tukoragwo cithondekwo kuma mirara no ni hena drinks some juices kumage miraini niguo na actually ni rona legio hali ya makinya magikinywa tonete mwana kyo gandikito thini wa nation ndone the feature thini wa nation na hali kinya na energy drink ya thoko kuma miraini kina kamera ina products nyingi muno makiri ningikorwo ikiruta to kuria na gutambura takiria rarona muthuri ungi haria Pangani muthuri murata wakwa ari agamera na abaga kumiruga yes haya true story aba kumisamukia asa nigetha kugati tondake na mai ondake hotire kuhinya kamukori kau kahinya go aba kumisamukia no magego make magithira gikiro magego akiria ria mira hanini agicoka agitigana nayo koguo hari undu ungi mira igiteithia andu apart from handers niguo makibita handers no legia ando makona hudhira lugera makihudhagira ala makona arosto ya handers kana na makoma ngari handers ya mirari koguo no makihote kume kwel na njira igite gutuma mario na zibidi na berere mundu witu CS Matiangire na ikorwa akiurio akorwa kiengage rogerwa na kanda tharukorwo rugigiro na classification ya mira arigetha thukweno githia na mbere kiagirite na kiagirire wega makiria has be tudegirire na gatheti yes hena no ruhuteti ha thini wa gatheti ya nation turogirira kwisi mundu maingi turahutitire muno na tukoga ati gutiri political enemy ukoragwo we for life na gutiri political friend for life andu amakorwo magithaka mubira ntorogitwo timu ino toro timu ino na muthake noyo aume timu oke timu yanyu yani Kenya ni makorwo makiona hena difference nene na gotuka riu azimio la umoja nitoi Kalonzo na Mudavadi makorwo thini no gotuka kwina cold war
maroga na makandika rogano rũu wega cara rũkũ rũcio atĩ ũkoretwo akĩbangira handũ hihi mwanya rũgĩroga ngerwa rĩ andũ na marogaga ngerwa kana mũndũ wĩroragĩra ngerwa rĩ tiga cia gũkũ gwitũ Olympics kana Indo World Championships ukoragwo mũndũ akĩrũga mwena ũrĩa nĩ thĩ nyũmũ no mwena ũngĩ hena gĩkondoro koguo rĩ no kinya wĩbange wĩna gũkũ thĩ nyũmũ waroga igũrũ rĩ ũngĩhĩtia rĩ ũkũgwakwo koguo nĩ kũratuĩka atĩ hena ũmwe wao ũrĩa yarĩ na matres hihi kũngĩgatuĩka atĩ nĩ makafall out kana nĩ magatigana rĩ before 2022 rĩ akagwakwo kana agakorwo ethiĩte kaburi-inĩ ga kĩũteti koguo nĩ makandĩka rũciũ tũgakũmenyithia mũrori wa Gikuyu TV. Yes, mũnyo wa CS Fred Matiang'i nĩ arakorwo makĩrĩ na CS Magoha makorwo makiuga atĩ acibu rĩ nĩmakorwo makĩrora magĩsupervise waki wa irathi nĩ kĩrora mũtongoria wa bũrũri Gikuyu kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ augire gũkorwo gũkĩongererwo irathi nĩ ũndũ wa kũrora mũtaara wa CBC na aya marakorwo makiuga atĩ Masifo County Commissioners acio nĩ megũkorwo makĩrora waki wa maũndũ kana irathi cikũrĩa ciathĩrĩrwo gwakwo rĩ nĩ irakorwo igĩakwo na waki ũcio nĩ ũragĩthiĩ na mbere na tũgĩeterera kũrĩa nĩ tũgũthiĩ na mbere mũini wa rege Womari ũgwĩtwo Etana atakĩrĩ Kenya Etana akiri Kenya nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa gĩtagwo Pamoja Fest ĩgũkorwo kũrĩa Ole Sereni Hotel. Arimũ a ECDE kana onekane nake arimũ a ECDE nĩ mararamĩkĩte mũno tondũ kũratuĩka atĩ kwĩna ngũrani gatagatĩ ka mbeca iria marĩhagwo kwĩ mũndũ ũrĩhagwo ciringi 43,800 he mũndũ wa 7,500 he mũndũ wa 2,000 koguo union yao ĩkauga atĩrĩrĩ gũtibatiĩ ũguo na no nginya gũkorwo na usawa kwa wote nĩguo hena mũjaji wanyitĩtwo kuma kũrĩa Naikuru etagwo Mr. Victor Kiprono ng'eno fake judge fake magistrate na nĩ kũratuĩka atĩ it is verified mũndũ ũyũ nĩ fake na gũtirĩ handũ nginya ena registration ti judge kana ti magistrate na hajawahi kuwa na hatawahi kuwa. Yes. Ndĩrakiona ta itagĩkorwo gĩtigĩrĩra nĩ twĩngĩ niĩ na tũtatigĩrĩra page ya thutha ya gatheti ya Nation kũratuĩka atĩ arwaru arĩa mathiaga gwĩkwo dialysis arwaru a mũrimũ wa higo rĩu nĩ mekuongererwo nĩ NHIF mbeca kuma ciringi kuma maita marĩa mathiaga gwĩkwo dialysis NHIF ĩheaga maita merĩ per week no international standards stipulates mũndũ abatiĩ gũthiĩ maita matatũ koguo rĩ NHIF ugatiri mekũrĩhĩra arwaru aya ciringi 3,500 but private hospitals nĩ ciugĩte it is not possible tondũ mabatiĩ kũrĩhĩrwo 2,500 koguo ciringi 3,500 rĩ hena short ya 3,000 na nĩ makuga thibitarĩ cirauga atĩrĩ mũrwaru basi akĩrĩhagĩre difference ĩno ya ngiri cigana ya 3,000 meaning ũgĩthiĩ dialysis ũgakuua ngiri ito nĩ maita matatũ he wiki koguo rĩ cingĩkia accumulate ciothe cigũka 9,500 koguo rĩ na agĩkorwo NHIF ĩna deficit ya 3,000 rĩ ũbatiĩ ũgĩthiĩ dialysis ũgakuua ngiri ĩmwe. Yes. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ gũthiĩ andũ a Man U rĩngĩ no maragĩthiĩ na mbere na kuomboleza no kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ mwanake wa gatheti no ũgĩte atĩrĩrĩ why Man United need to move from Ferguson era makĩro matige gũkorwo makiiga maiciria mao o hĩndĩ ĩrĩa Alex Ferguson akĩrĩ kuo na makorwo magĩciriria na mũicirĩrie wa kĩrĩu ndaigire makĩrwo atĩrĩ Man U nĩ jina lakini vitu vichenjagia koguo matige gũtũra oho atĩ marĩ Man U no tũrĩa andũ arĩa twarĩ a Arsenal arĩa twakĩũrire tũrĩ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩheirwo kanya ga kũra thutha wa Patrick Vieira na Thierry Henry kuma Arsenal nĩ yacugirie mũno na tũkĩona atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ no ũhorere stress kwĩ hĩndĩ mahũrĩte I think nĩ West Ham 4-0 ndagĩka ya 65 ndagĩka 68 cigĩũka 4-1 ndagĩka ya 70 cigĩũka 4-2 ndagĩka ya 90 ciarĩ 4-4 hau noho ndohire kĩbarĩ gĩakwa thutha wa kũhũrwo mũno na ngĩkiuma Arsenal na ngĩkĩũrĩra kũrĩa Man City kũndũ nĩ gũikarwo defending champions Tusker gũkũ bũrũri-inĩ Premier League nĩ marakĩmakire mũno nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ Newbies andũ timu ĩretwo Talanta FC ĩramahũrire mbaũ 2-1 haha Rorata no hakuhĩ na haitũ na ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie timu ya Tusker mũno tondũ ndĩkoretwo ĩgĩka wega mũno kuma ligi ĩno ĩkĩanjie no nayo Gor Mahia
irahurire Kariobangi Sharks. It's so sad to Kariobangi Sharks no ikire yagito niguo ona niyo timu ile tukuhiririe muno haya national Premier League ina mahurire 2-0 ya Kasarani koguo ketotera tone gugutite no Gor Mahia timu ya gukona no ari kana mahurire Al Ahly ya kule Sudan na mamire from 1 goal behind na makimehora 2-1 so anyway nega fira nakagaruka nago hinde na aria makiendete gafira makiria ri kuci ni megwitimoria nako ketotera tone kule guguthie yes wero rwa TV ni kwenda gakorogithia na muturakumbe tumainde gikauri mutugicokereria na aiturocini rwa umuthi aria tugutukiruga ci utetigo kufururi-ini na mundu maria maragithia na mbere kuhutania nawe hau tukimenya kana ona marakenda gukorwo makienda aiturwa guku bururi-ini mekorwo magitutariria rucini rwa umuthi gaikwenda gathi haraya na megutwarikira ha page nito ya Facebook Gikuyu TV official okire haria mucigo no tukorwo gitwandikira SMS line itu ikire screen yaku 0748831123 ekorwo githoma ndumiriri ciaku mitambo-ini gathi haraya turacokereria Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Offer, mega offer. Kabuni irigatu wedding wa ngudu ya Emmaus Properties. Nitrakugwira miaka 3 thini wa wedia wa ngudu na tugikugwira miaka ino 3. Nitukuhaririirie offer hari broti iria turakwenderia cia 50 by 100 discount ya shiringi 50,000 hari o broti cia matu phase 1 thogora mweru ni wa shiringi 299 kuma shiringi 349 na kuo matu phase 2 tugakwenderia na shiringi 249 kuma shiringi 299 na kuo Tumaini Gardens tugakuhe na thogora wa shiringi 300 kuma shiringi 350 Gikuyu Boma Range na kuo tugakwenderia na shiringi 950 kuma shiringi 1,000,000 ihinda ni riri riu ria kwigwatira broti na bei bacirire. Ihinda ria kurikia marĩhi ma broti ni gatagati-ini ka mieri 3 na 6.
nyitanira na Emmaus Properties Jumamothi ino ya tariki 30 kwajiriria thaa 4 cia rucini Jewel Complex kurigania na TRM Thika Road gorofa-ini ya gatatu. Tureanire breakfast hamwe na oho nitukaheana title deeds kuri aria magurite broti shito. Ni undu wa uhoro makiria araniria na ithui kugerera 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Properties. Unlock your future. Invest with us. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabila Mashemeji. AFC Leopards. Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia. Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Niodo mwega atia kuhe Ngai kanya thiini wa muthenya waku nyitanira na nikarosu thiini wa tafarira ya iria ria kiroho Gikuyu TV mururi wa mugikuyu cianda thaa thita cia muthenya oginya cihande thaa mugwanja cia muthenya haria ho ngurehagira ndungata cia Ngai muthenya wa Jumatatu tugakorwo na muhunjia Dr. Bishop Job Nyanzara kuma Abundant Worship Ministry kure Githurai 44 bakere Bishop Joroge wa Mweki muthenya wa gatatu Apostle Jane Kihara muthenya wa kana gakurehere ahunjia ngurani wa gatano tukainekereria na Pastor Thomas Macharia wa Hope of Glory oria Kandara mwena wa Kahaini nitugie kariko munugo wakio niguo ugucagiriria mundu makiria no aingi aito tukenagio no munugo no tutioi fata. Gikuyu TV, mururi wa mugikuyu. Gikuyu TV, mururi wa mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 9. For more information,
Call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Offer, mega offer. Kabuni irigatu wedding wa ngudu ya Emmaus Properties. Nitrakugwira miaka 3 thini wa wedia wa ngudu na tugikugwira miaka ino 3. Nitukuhaririirie offer hari broti iria turakwenderia cia 50 by 100 discount ya shiringi 50,000 hari o broti cia matu phase 1 thogora mweru ni wa shiringi 299 kuma shiringi 349 na kuo matu phase 2 tugakwenderia na shiringi 200. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Karibu tena Mururi wa Gikuyu TV, thina wa Gikuyu TV na otato hariri hau kaferani atento korona mugeni wito no muthe ndona turenda gutwara kuria mwena wa Kiambu County ne gutumenyithia ritwa riake tucoke atumenyithia ritwa riake tuthie kwi Kamau atumenyithie andu maroiga ati thini wa metambo yo kinyanĩria. Karibu sana thini wa studio tumenyithie ritwa maku. Gitao Peter Njoroge kuma Kiambu. Kiambu nene na muthuri Kiambu town. Okay. Wa Kiambu town. Yeah. Karibu tena sana kwa Gikuyu TV. Asante sana. Kama ando mraiga ate thini wa social media. Kino muragitwo cross kimera mini sikithaga rimwe tashia mashari arakora kiuga show iko moto na kireti ndi muno taitaza kiuga riri iri kuri mwana wake thuraire hakibanetire mugenyi witu makiria Kimkore Capri Kamikore Capri akiuga kuma kuria Gatundu South ri kia gunyire akiuga akiri always chill kuduku mareto fani Gatundu South gwitu mareto tu we mareto fani muno mudoro ile ku na tumareto toge wa status zero kuna kiakiuga akiri mitambo-ine goroke hota kuhituka nacio na gikugirora mweno ngire nyingire aria makigirete kawa ruri kiona muduragitwo Frank Captain akijira na akiri mitambo-ine muno hena ndumiriri yake ya goda gukinyia akiri na birthday yake itugaretwo Catherine Wanjiru Kamau akiuga ati from all your brothers and mommy we love you so much. Kumenda birthday pate kana kwenda Frank ni ngoro kijira sherehe imwe no riku ndio kisi tushoketa kona thina wa social media no marathi birthday makaino kama kiroa iyo sherehe ri Frank Captain ni juguna ari ni ngoro kijira akoro kuria mwena wa Kiambu ni kure mwena wa Karen ni ngoro na akijirira birthday kiriko Frank Captain ngoro kijira birthday ya MCs eko na niketha ngoro gikinya kuno kuma MCs akiamkire birthday wishes kuma kure Frank Captain ni brother yake na kitiri mamu wao makimana kumwera ni mamwendete muno makiria ni makoro ha gutiro ndutari gitumi na ungiona tena mugeni witu ku studio ha gitumikira gitumite tumurehe na mundu uyu ri ndikuigwa muhote we muteti ni muteti no kakufio ri kirite na roya ari ndemezi no yokera goguna na ndakigia bare gukuda kumuria tiriri kaimani tutia na ro ona asha ati ado tunyitanire asha no swagi yako daira kudio wako ria tonake wako ule rakida kitikuria mwenda wa mathio yake na kituri swagi yake ni shati yako maina wa mai hali ukidare ha huko 2017 okaine taka tutere mambo mama uteti niwe MC kule mwana wa Kilima Pogo okadana shati hana ile koko mamwita shati moja ile toro nina mutithirie muno na akihituka it is branding, you must brand yourself. Yes. Karibu sana kwa siku kuna kwa kitako lile msimu wa Njoroge wa Godfather Kiambu korote Kiambu tiko wale koroire ne korathuire tibura nene no ne korathuire
Nĩgĩtĩkĩrĩ hihi ũkĩmenyithia nĩgetha mwĩrori wa Kiambu kuma Kiambu ũrĩa ũtakũĩ wega akĩmenya nĩgĩtĩkĩrĩ hihi ũratanya. Ndũkereke nyambe ngeithie mwĩroreri wakwa. Mũgeithie. Mwĩroreri wakwa njĩtagwo Peter Njoroge na niĩ ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gikuyu TV. Ngĩenda ũmenye ũmũthĩ matanya makwa ma gũka kinya studio mumenye maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũteti wakwa na wa Kiambu as a whole. Ya koguo mwĩroreri ndũkehere mĩtambo-inĩ andũ wathiĩ ũrĩa mĩtambo na hanini ũmenye maũndũ maingĩ megiĩ ũteti. Nĩguo gĩturwa nĩ kĩrĩkũ? Gĩturwa nĩ kĩa MCA. Korwo gĩkũmũria atĩrĩrĩ, agĩetha gĩturwa kĩa MCA-rĩ, gũtiagĩte MCA wĩkwo thaa ici gĩikarĩire gĩtĩ. Nĩkĩ gĩratũma ũkorwo gĩkiugua nĩ wende gũkorwo akĩingĩra gĩtĩ one MC ũrĩa we wetagwo Ikonya? Mũrata wakwa mũno. Na ndigwĩciria kana nĩ arĩ ũru tondũ andũ nĩ makoragwo mena mawoni tofauti nĩguo kũringana na ũrĩa ũreciria ũngĩtongoria andũ. Koguo ũtongoria skills cia ũtongoria o mũndũ nĩ arĩ skills ciake na mĩhũthĩrĩre ya ũrĩa angĩoya kĩu gĩturwa ũrĩa angĩtongoria andũ. Koguo ndikuga nĩ atongoretie ũru kana kĩ, no andũ nĩ makoragwo na maũndũ tofauti na mawoni tofauti na meciria ngũrani. Na rĩu wĩ mũikari wa Kiambu hanini, wĩ mũikari wa Kiambu kana ũkĩte ihinda rĩrĩ rĩa andũ aingĩ nĩmakoragwo ũikaraga Nairobi, wĩ mũikari wa Runda no nĩ ihinda rĩrĩ rĩa ũteti wa mũikari wa Kiambu gũciarwo, nĩ mũikari wa Kiambu gũciarwo gũthomera kuo, koguo Kiambu ndĩ mũgeni. Nĩkĩ wĩkaga Kiambu? Ndĩ mwana biashara. No nĩ ndĩrenda ndĩ mũbiashara. Ũraga biashara ĩrĩkũ? Ndĩndira mũno na maũndũ ma nduka. Rĩngĩ nĩ ngorwo maũndũ-inĩ ma taxi. Koguo niĩ ndĩ mũbiashara. Mũrĩmi mũnini. Mũrĩmi mũnini. Na ngorwo gĩkũria tũcoke thutha makinya maigana ũna nĩ harĩ video ĩrĩga gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na yakiugaga atĩ gũkorwo na limitation yeho atĩ Kimani warũgama MP-rĩ warũgamire tamu igĩrĩ ndũgakorwo gĩkĩria hau. Niĩ ndarũgama MC-rĩ ngorwo gĩkĩrũgama tamu igĩrĩ na citigakorwo igĩkĩra hau, na ĩkĩhũrwo yagĩtuire ambunge kũrĩa mbunge-inĩ magĩkorwo makiuga atĩrĩrĩ it's dead on arrival, na speaker akĩrwo ndagatindanĩre nayo tondũ ndĩgũgĩkorwo ĩkĩhĩtũka. Rĩngĩ woni waku ũkĩrĩ ũrĩkũ kana we no wendie maũndũ macio makorwo kana tamu ĩkorwo ĩkĩnyihio ĩkorwo limited na tamu igĩrĩ? Mwana-inĩ wakwa rĩ ndigwĩciria kana ũguo nguga ta acio mambingire it is dead on arrival. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũrĩ mũtongoria ũngĩmũtongoria na muone ũtongoria wake nĩ mwega na kuga nĩ ũgũthiĩ mũcoke mũcenjia tuge after 10 years nĩ asa 5 term another term mũgakorwo ena kĩhĩngĩca maũndũ marĩa mũtongoria amba gũseti akauga niĩ mwaka wa mĩaka ĩno ya mbere 5 ũguo no niĩ ndĩrenda gwĩkĩra andũ akwa na ĩno ĩngĩ ĩno 5 rĩ nĩguo ndĩrenda gwĩkĩra andũ akwa. Koguo mũngĩcoka mũthi muge nĩ mũkũmweheria na gwĩtũkia watho ta ũcio, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ megũkorwo mahingĩrĩrio matanya ma mũndũ ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ ũrenda kũmeka. Koguo harĩ niĩ ndigwĩciria kana nĩ hagĩrĩire. Koguo ti wega. Ti wega. Tondũ for example nĩ njũĩ tarĩ gũkũ Nairobi kũrĩ ambunge erĩ ũngĩthiĩ kũgeria gũikia ground tondũ 2017 ũngĩthiĩ kũgeria gũikia kara kũu mũndũ akoaga no tũtugire dead on arrival tondũ nĩ video nete makorwo maiguanĩte na andũ a kũu kwao no ndikwenda kũmagweta gũtigatuĩke tũrahũrĩra ndege takũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ tũgĩ gĩcigo kĩmwe gĩtingĩragwo mũno nĩguo. Yes. Haya mũthuri ta twĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ wonire nĩgetha ũgĩe na interest ya kana your vision ya Kiambu town ward rĩ nĩ ĩrĩkũ nĩgetha wone atĩrĩ ingĩingĩra iratũ-inĩ cia ũrĩa wĩho thaa ici no hote gwĩka wegega? Nĩkĩ wonire? He ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra na nguga ũũ, mũtongoria nĩ gũciarwo aciaragwo no ti gũtua atuagwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũbatiĩ ũmenye. Mũtongoria nĩ gũciarwo aciaragwo no ti gũtuo. Nĩtũrona consequences iria tũrona kwĩ atongoria arĩa agũtuo. Wa mbere corruptions. Nĩtũkwaria maũndũ ma corruption
tondu mundu ucio ndari na tikwirutire rutire asabu mwana mwene inchi ari na interest ciake no mundu uciaritwo na utongoria wi thiini wake nita gutumu you believe we muciare na utongoria kana niende ni guciara ndi muciare na utongoria uguo ni gukuri koguo ri interest ire iho ri nie ndire na interest yakwa ndi wiki ndi na interest na mwana inchi yeah oge prove ati uciare na utongoria ureke prove na we ni atiriri ena kindu getagwo wito no rego pio no reda ku serve the people ndure na undu ungi wi mbere ya kana meciria-ini maku urauga ati ni ndirenda gwika kana ki asha prove yakwa irege ku provera nie ndi mutongoria ne gukwera maundu maria ingienda njikire mundu wa Kiambu ingeheo kau kanya ni kumenya uyo ni mutongoria no ti muteti kama nigetha nduika kuri we ndenda kwamba kumupin muthurio hani nigetha tonire angirathi kuria wa county assembly ya Kiambu ni akahota ku argue out some points na aria makiri kutontrol thini wa gatheti kuna kuratuika gati ni magicagũrirwo no matihota ku argue kana angirita gwitigira metigagira kwaria mbere ya andu aria angĩ kana mbere ya some other elected members Julia tiri ni warugama giti kia siasa ukahaburu kana ukahotana asha ndiri riri ndio yakwa ya mbere yeah kaginyi hapo na nikoro kishuka okiurini na goro kigwatire ikikwira ni ndirakuhikia ri na ngobege na tutafari kwa tu twara tu out kakunia mauna yani ukoro githi handu ri one wabagithia na ri na kuonireria andu gacira na karia me gukoro makiumira ndikwine gacira kari gwatha ici woe tutari gitini kana tu regira gitini kari gukoro akiuniria andu a kuria Kiambu atiriri nyinda iria tugo tugithina gacira gaka niko gaka ndimwambiririe hi ni mundu mariko goretwo ugika no tero regira gitini mare maroniria mwikari wa kule Kiambu ati mama mwega safari-ini okay nikio ria kiaga riu kwe maundu mamwe thiine wa utongoria mari wira wa andu ni ukumekera no ugakorwo ni undu wa tondu wakiona maundu maingi maria mekagwo nigetha andu kimonereria gacira wa mbere uria munene kindu kimwe kihitagiria andu especially if you are near nyinyi finance no gari were andu no tondu na finance ya ku finance maundu maya urenda kumonereria ngwacagwo mako ne mara hingiriria maundu maria ungienda wikire andu utanamba guthurwo nikyo gukwirite hau gathutha-ini atiri ingeheo kanya ni kumonereria hindi irigo hindi no ari kahinda gaka no akorwo ari hinya tondu aikorete kuga ni kumuthondekera gabarabara haha ni kumwikira uu ndukuhota ni undu wa ki amuko haya Julia atiri kioneki giaku for example no andu no maugia atiri mundu ucio ndakire na mbia but idea noted idea cia kuri cia tondu mundu wa Kiambu town ni raikurora ri ukimwira ni hana ha mugieta kuhutia in case magi kuhekanya tau undu wa mbere ni tukora tuna mathina maingi muno Kiambu uhoro wigie thibitari Kiambu Kiambu na ndirauga thibitari kiugaga thiini wa ward yakwa ya Kiambu township ore yumete kuma Kiambu mwena uria akwina satellite oika ikoroka hanini kuma Nuberi ugakinya kinya Thendegua tayo ukikora handu ta Thendegua ri gutire dispensary na drive handu plot iti ahutuka ya dispensary kiwanja kiho ya gwako no gitire giake gitire giako andu aingi aria mathia thibitari cia hu private koguo undu wa mbere ngiamba kuhutia ni thibitari goda buri atiriri na niki gitumaga Thendegua korwo tikire thibitari na nitoi plot yaga ngoroni rwa social amenities ta thibitari playground na barabara genda buri atiriri niki gitumaga handu hau tondu ni handu very popular tha ici andũ marakĩria ũhoro wa thũgũrĩ cia mĩgũnda nĩkĩ gĩtũmi kĩa bei ya handũ hau ĩhaice mũno okay gwĩciria nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa hau ũndũ wa mbere andũ nĩ magũrĩte na rate igũrũ mũno na andũ gũthama kuma kũndũ magoka maka invest
koguo thĩinĩ wa investment yo nando kuingira muno ri no nginya handu agi na thogora. Okay, koguo mbere ni mathibitari. Undu wa mbere ni thibitari na tio thibitari tu. Ni thibitari equipped hospital. Cina indo ciothe. Tondu ungirora hau thindegua kindu kia mbere ona dispensary ungitwara mwana hihi ekurwara andu aingi ukorwa maratwara mwana private. Okay. Consultation ile ni ciringi 500 nginya 1000. Riu ukona riu aiko mwana uyu utwara thibitari ya public hospital na dispensary ni agia neo dawa na mbio cireto cia consultation mwana ake ape akinywa dawa tondu ukora andu aingi ni mathi ni wa consult ndurigitetwo kana gutiri kindu kana kigikitwo koguo ugakora thibitari ugakora maundu ma thibitari u Kiambu mena thina. Undu wa keri ni dawa no ukora thibitari iho no ndiri na dawa riu ngiyo ndike thibitari tondu tukire thibitari ni thibitari na ndagitari na dawa facilities ucio ni undu wa mbere ingienda gwika. Undu wa keri ni macukuru rates cia dropouts Kiambu na nginya macukuru very congested ciiguru muno na uiguaga if you open a gate of school you close a gate of prison. Koguo no twende ciana citu cithome githomo kia equality na hii tondu ni tuonete especially nie thiete mathukuru maingi muno Kiambu ngona ora ciana ciragieka ku congestion ciana ni nyingi gukakora mwarimu ena ciana akuei kana rimwe ria kindu kirathi kimwe. Okay. Gukona quality ya class ona mwarimu uria rora wira wa ciana ici hena thina. Yeah. Koguo wa mbere ni thibitari, wa keri ni ugono wa cukuru, wa gatatu ni no barabara ma thiini wa uko thiini wa ndini thiini. Tondu kwi ma barabara mamwe moru muno. Ka Kiambu kuri thina wa bara. Tondu ugikiuma haha ri ugera haria Muthaiga kwina Kiambu kwina bypass ni kuru. Iyo ni bara imwe. Ume haha ugera Muthaiga uthio kinya haria bypass utige na njira ya guthi bypass kwa batana rwaka uthie biu ukinya haria Kist waikuruka ri he njira ya guthi na kuru thito kugeti kirigiti ninge gathi kanyita ikomena na haria ni hadio ya Kiambu town ni ninge ka batana ku ikino hewa ile ya gukira muno ri ugikenda guthi na kuria Njaro haria Kiambu wakinya haria eta gore ndike to he muka ko Nova kushina wasa jiro ri to apo ni ne dikushi na mawabishi ma county uikirukira hau ninge fala le rola mi uthio gwa bate kinya na ku Njaro I mean kwena thina wana miko Kiambu ri no igwa kuria gutwika ni ugwethamba iguru thiini ukareke ugakoe na giko Kiambu uraga passport no Kiambu kohana mabarabara ma huko outer ni mega muno no wakinya ni mabarabara mana ku thiini bara gutire. For example tamakharari kamera mundu Kiambu town yamenya Kiambu ward town thindegua ni kuri thina muno wa barabara okurewe kwina migunda ina goro mabarabara mau makoretwo miaka mingi muno mena mathina wakorwo uyu waikira gwiciria kiria twagite thiini wa ward ya Kiambu undu wa mbere ni mundu wa gutwaririria mundu aikira thiini agakira mundu mwananchi wa gukunja no arasafa koguo ri kiria kiambetwe nakio Kiambu guti mundu ora direct muria wi gitiini ndari atwara direct kiria direct wa bara thiini wa county assembly koguo ndona undu wa mbere twagite mundu wa kuri to represent gitike ugitire mundu wina wagukira kirenda mundu oraria na mundu tetigera yeah koguo witigiria ona no factor witigira na ngituma gitigira kihihi okay ndo kuria county assembly uge float motion ugati ndigwenda farafara ya wakwa eko fulani you are not hurting anyone uti mundu motion ni ya wale kiria motion ni tutaitwa na mundu wa gutwara to present koguo ri na nigwitigira kana ko bomenyo hivi au ndungimenya wega ndungimenya niki kigiragia kana ndungimenya kana ibia ni cia kiumira na ingi na ikionereria njire koguo no possibility koguo ndungimenya biu koguo mabarabara ma thindi gwanja ni moru muno thiini kuru muno
na tukirora maundu makigie githomo state kana basari ueni wa basari koragwo hana atia thiini wa wadi ya kuria Kiambu. Okay, kwa kuria makugeragio mageragia kuneana basari no ti muno oturio hau thiini wa basari eyo no ndungwenda kuga horo wigie youth empowerment ni gukorwo tukwena githithi na thina utari mwega kukoretwo youth meda bills ya empowerment ya youth mwathi wa vision wa MCA mugaitwo qualification nyingi muno iria ara muramenya mutiguciona the hindrances na you know mwekeo certificate mwekeo daika mwisho icio mbia cikamunogia na mugatigana nacio riu tugakiuria atiriri bici githiaga koguo twena kindu geretwo mismanagement yake ya resources when it comes to what apo Kiambu ucio ni undu ungiura affect muno basari nacio cineana ona kimenyano au no ngoda kuria aria gwathire uhoro wa basari na coka ndogore kindi kimwekanya nisi tihana gocara na njira igwete njira ya wagania asha basari cineana ona kimenyano na ninge bia ke basari nayo ri ugagikorwo bia ici ciraneo o andu aria urona meno hoti mwana utari no hoti ni araimu basari riu uko na qualification criteria korwo hana ate hii ndungimenya uria mahuthagira tondu once no iwe mwana ni ara apply for bursary ufati kumenya aumite ambo ground kana andu atari no aciari matarehota heitha muciari ni umwe ki no riu ugakora bursary ria uria araneano citaneana na njira iria ifati njira igwete ya okay na riu ri karugero gakora ndaguthie ri ndungigaki maguru ukienda kuma haha uthie njira no kinya haice ngari nyona ndu makisha 2NK nicio cia njira na ikuru ngora wakinya haria 2NK ni mbona ngari ya njira riu ri baadhi cia kuge karugero kwa urenda kugera ri cikorwo ciama cia kiuteti kiama ni kiu ari thaa ici ri ndirari oro wa kiama ona ari muiguaga ngari ita namba ya muici yakwa ti ya muici already niremenya ndiambete kuingira kiama-ini ona kiri gitumi ni kirigu gitumi ndi nakio undu wa mbere ciama ti njuru na ni njega no andu no meciria ona maguthure uri independent ndinauga ni kuwa independent no tugithia na mbere ri negutangatha kiama giakwa ni kiri delay tactic ino ni yaki delay tactics ino ya riri ni gwitikira nomination cia thini wa atenda na mafaka wa corona kiama giake too late mubango wa kwambia kiama ndire na mubango wa kwambia kiama ndire na no delay tactics iria ndiroria haha ndi national cia riri ungirora thini wa maundu maria makorwo me thini wa oteti muthuri wanjirire apa ukamba wageterera tugakorwo wi wa yenya wika decisions na ndiandikio ba ucoka muti ndiandikure aba wikio ki kamuti uguo ri nie nyambite gweterera nyambe thikiririe uria andu a ground mekunjira uria mekunjira ri niguo gwika nie ndingiota ku decide de wiki tondu giti giki ti giakwa giki ona ingigathi ndegikarira giti giki ti giakwa nikia wananchi wake Kiambu koguo goro kurekani wakorwo kiati inyithiria ani wigoro raikorerwo kiuga ati we agathi kuringa kana we ugathi kuringa na uria muingio waku mugambo wa andu ri na aikari haria urenda gwitia gitiri niguo kanduma majira thi independent that's what I will do majira nyigire kiama no kugathi tondu no mena ki no mena hinya na goro kurenga hanini wala Kimani goro giuria atiriri kaingi atongoria na makorwo makirira muingi uria mukunjira ni kuongeka niki gicenjagia andu matuka korwo maingira ite-ini ati riu nyingi hatithia uria muingi urenda ni uria mutongoria arenda au niki gikoro githie na mbere twarike wiki ukire mudo fatira watira tire ici
uguthi na kiama kiria mwingi urenda koguo theci gukorwo githikiriria mwingi niki gatuma riro kaingira giti-ini ndugakorwo githikiriria mwingi ugakorwo ni mwingi guthikiriria ni mwingi ruhiri ugaguthikiriria gucokia thutha nini oria gukwirite mbere the sovereign power belongs to the people no riu ni guthiaga ugathi mugaru na ugo kugite ugakorwo ni riu ni ndirenda kinyere nini ndirenda aria maginyire handu ni ndi makinyire uria marenda uria guthia ni riri gukorwo ni ta rege interest ugakorwo na interest handu ukambire kwera andu magufollow ni ta interest ya githemba koguo wena no ukinya handu maybe ukamagaruruka nduwe ni bata ukimera ndigwiciria kana no ngaruruke uria makanjera nie ri au nio ngathi haya ngatheti ya Nation Day heko ndikuhutitie na no nyende tuigue weta mutetire mawoni maku ni mariku tondu nawe ri uri okarainire kau hari ha nomination ona te gutindo kinjira muno ho ndramenya ni ho atati ingi metrere nigetha mone ground ikihana atĩa kana nete gotikatiriri Raila Odinga na William Ruto mena headache ni maragĩa na sleepless nights ni undu wa kurigwo gwa na nominations kana ni uiguithania nigetha mamenye ni candidate uriku ubatie gukarugama na kiama kiao hindi ya githurano kinene gĩa 2022 ngenda kuria atiriri hihi wena mutaratara ati hihi to no kiuga atiriri ndatuika rigged out tonire kafogo oku kiambu tonire kafogo gitata 2017 tore oku tukamurega nderetini cia uteti ni tonire nyoro na kiari mwana magitetaga na gutuika wajito hirio no wakihiro kiria ya Jubilee so ngenda kuria atiriri when we forget undu ati kiama giki kia Jubilee kana kia UDA kana kia ODM kigathi undu nyone guti kura cia wamurania itinataro uria kubatie kana gutina thina mbere uria kubatie ri ndio gakorwo na handu ha kugwa kana kuhero kehera okay uthiaga atiriri would you have a plan uthiaga thine uria ijoe ni nomination ni most of time stiko cina waragania ni ma true well put nama stiko wana waragania na nikiona ringi nitwahiro kanya ungiwe wendo raigua ni urenda guthie nomination ire no ukirugame na independent kaingi mundu uria urendeka ni andu ukorwo thini wa nomination ni warachunjwo nja ukumenda uria urenda uri kiama riu ugakiona aria marenda guguthura option yao ni yeherio ukaigua andu riu mambiria kung'oreka matikuhura kura ki maundu magagithii uguo tole gwathire kuria Nyali hindi ya Mohamedani ole gwathire Juja hindi ya Jambo ini na Jambo nigetha mathie ma fall back na mauge tukorwo mata candidate kire independent koguo ri thine wa nomination cia Kenya ri na cia election no re kana aria macitongoragia ri ni kuri kindu kilakite thine wa nomination cia guko ukorwo transparent what can be done kungikwathira okay yoka nika undu gakoretwo kea for long ti undu wa mbere muthenya wa mothe kana urambitira koguo kiria itungiuga ni atiriri nomination cibati ciiko angikorwo ti uguo ugithia ku consensus mwakaiguana mwakiuga uyu ni watu kumurugana okay yes ngalo tuthite na mbere yo wega ndio tukikuda tumaireka ka oro imwe tugicukiria mtamo tuthi na mbere mwirore ko TV na mbere na kurora ko TV Ruciini rwa muthenya wa umuthi na mbere kurunga shikigi riti wa kore account ya Kiambu na wa gicigo kia wadi wa thira ni township ward tuko tukikiaria maya na magi mengi mundu gakorwo githii haraya The
FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Niodo mwega atia kuhe Ngai kanya thiini wa muthenya waku nyitanira na nikarosu thiini wa tafarira ya iria ria kiroho Gikuyu TV murori wa Mugikuyu cianda thaa thita cia muthenya oginya cihande thaa mugwanja cia muthenya haria ho ngurehagira ndungata cia Ngai muthenya wa Jumatatu tugakorwo na muhunjia Dr. Bishop Job Nyanzara kuma Abundant Worship Ministry kore Githurai 44 Bakere Bishop Joroge wa Mweki muthenya wa gatatu Apostle Jane Kihara muthenya wa kana gakurehere ahunjia ngurani wa gatano tukainekereria na Pastor Thomas Macharia wa Hope of Glory uria Kandara mwena wa Kahaini nitugie kariko Gikuyu TV Murori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV Murori wa Mugikuyu.
na Morori wa Gikuyu TV goko kwa Morori wa Mugikuyu ni njitagwo Francis Kimani na umuthi thutha wa kurora magatheti tukigira na mugeni witu ni gutumenyithia maretwa na ke mwenzangu aturirikanie maretwa ni wega ikara tukirikananagia nigetha tugitwarana na mbere oyo tumenyithie maretwa maku ni gugu itawa Peter Njoroge kuma kule Kiambu town watu town ndio kwa magetikia MCA kia ndenda kurwa magetikia MCA na ndigwĩcia kana nĩ kũrĩ ũngĩ Ndio ũngĩ ndigwĩciria Kwa ya kwĩhĩtithia wetere kuhitithio ya aya atondo ground yako hana te ground erauga no Peter Njoroge uguo nĩ ũkũrĩ kama ndio tumenyithia maretwa maku kama ndio na hena feedback oyo Larige gitu kabawa Mwangi Ruciini Kamau wa umuthi ndio ndira kwa gukorwo kigira ndumiriri-ini ndio tukwa tugithi na mbere na mugeni witu Ruciini wa umuthi hegeria kwenda kuguria tutana bocoka kule Kiambu ri andu aingi ni mara downplay kana marauga ati uhoro wa iguru kuma kiama kia Jubilee na guthie kiama kia UDA for example gojiri wa kula Nyeri town arauga it has no impact take yaku niki waiguru kuma Jubilee guthie UDA ri na MCs area all I think 17 of them are kitana kwa Rutokara ndi kwena impact oyo the koroni maybe kiama kia Jubilee tonegia mtuge mutongoria wa kiama kia Jubilee Uhuru Kenyatta no wakwa nyukia bure kwena impact oyo undu wa mbere ingiuga oro wa mheshimiwa ni wa iguru kiutete ndio atathira ucio ni undu wa mbere umenye kiama kiria arathire kuingira still not split ya Jubilee kwa ndigwĩcia kana ena impact on emwe thĩinĩ wa Jubilee no kiuteti harĩ niĩ nĩ ndĩrona ta nĩ acoka thĩ kiuteti koguo ũrenda kũnjĩra agnostic na kĩama kĩa Jubilee Jubilee ĩrona stand Jubilee ndiathirire kana ĩrĩa ku Jubilee ndiathirire ĩhana ũrĩa UDA ĩhana umenye no mwana UDA nĩ mwana wa Jubilee ya koguo ri andu aya ni ta 50-50 no ndu ona taru ukigia ciana ri andu akinyaga urari muthako wa mubira ukeherera ugatiga ciana cio ciga tondu ona mahinya no magithia riu ri na ninge wathira ri wathira ndakuongererwo ngi to make things shorter ani wa iguru kwera thiini wa kiama kia Jubilee ati na impact on them okay ati tajira tiri county government ya Kiambu ri out of 10 ogime performance ihana te kuma hede no riu Nyoro agituika governor tondu ititugucia ndake hiro kanya ga ukoro ena chance ya perform tronde athite igoti-ini na koiga ati governor ogituika ati ni implicate na case na incriminate kaundu fulani ndabati kuhingiriria kuingira wabici ciake na case iyo agituika ati ni raikirio nja tajira atiriri performance ya Kiambu county government out of 10 ogime igana siga point siga ari thiini wa utongoria wa mbere kana we wake o wa thaisi wa Nyoro wa thaisi ingĩmenengera kĩndũ 6 out of 10 6 out of 10 gĩtũmi visa ukirora gĩtũmi gĩaku vis-a-vis maybe Kiambu township ward nĩ maũndũ maingĩ matarĩ mahingio na matũrĩte thĩinĩ wa assembly ya Kiambu mathia makahĩtũkio na matirĩ mahinga undu wa mbere nĩ maũndũ ma mathibitarĩ ũhoro wa ndawa ũcio kwarĩrĩria maũndũ mau matagĩtarĩ nĩ kũrĩ maũndũ ta mau ma tũngiuga performance ti njega ya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na prefect ũrĩa ũbatiĩ gũtwarithia Kiambu na mbere wega Kiambu ndĩrathiĩ wega kanjĩra atĩrĩrĩ Kiambu township ward rĩ ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa maroiga rĩ ũhoro wa thirikari national government andũ nĩ akenu kana ti akenu tondũ twĩragwo atĩrĩ jeshi ti ngenu no rĩu we watĩra ũhoro wa nduka ũguo mwendia wa nduka obviously akĩrĩ na andũ kũrĩa ground throughout ũhoro wa taxi ũrĩ na andũ kũrĩa ground ĩhana atĩa andũ ti akenu gĩtũmi nĩ maica gũkorwo me igũrũ ũndũ wa mbere nĩ ũcio na tũkĩmenyaga covid nĩ rarĩ kuma covid ya hit the whole world maũndũ nĩ magĩthire magĩcenjia koguo tũtingiuga nĩ gũkene aca ti gũkena ona hanini economy nĩ twarĩte andũ ũru mũno
na tukorwo tukihera maundu makigi economy tukorwo tukicokera haria uteithiriria muno makiria ona korwo wakitwira wewe na direct ticket ni woi wa kura na ndiwe uptake ya kura dinauga na direct asha ndauga nini guko the next MCA I will be the next MCA for Kiambu Township. Yeah. Goro kiuria digio wai wa kura ukuhana atia kuria mwana wa Kiambu na ikinitimire kura igoro gikio ya thini wa Kiambu Township ward. Pardon? Wai wa kura ri wadikithia wa kura wethi muno na negoteke mobilize andu muno hari Kiambu ngimeraga moye kura ni cioyo tondu thini wa kuoya kura cianyu hau nio tukamenya tugathura mutongoria uria turenda tutongorie miaka iyo ĩtano ucio no ndu wa mbere nĩngoretwo ndĩ ground muno nĩthiĩte kinya mwene wa Kiambu no amenya Kiambu bado ĩrĩ Kiambu town Kiambu bino ya kasara Roysambu ya Roysambu ya iyo opposite ya Kawa West iyo mwene wayo mwene wa Kiambu township nĩngoretwo thiĩte kuu kumobilize andu moye kura ya no turnout nĩrĩ no auria uwe Kenya the last minute ne wonaga andu methe ya riu dikiwe makietereire ki no ni ndira ki my emphasis makioye na ndio tactics ile kuna hogira no menya kwina jira tactics nyingi undu ngika ko convince mundu mebiwe rikatari yaku gushira andu mara convince omwe kura ni andu ala metele guthi college transition ya kuma college guthi university ala mara likiri form 4 you know mura hogira tactics tondu waka ugithie mikawa ine hala thuri mananywa cai mwana keto cio ndugu mukara po no uthire puru-ine nethiete makanitha-ine nethiete makanitha o kadhaa especially muno mwena wa Kiambu nethiete makanitha o maingi na ni uthite kinya social media gutangathira andu moye kwimeyandikithia aria matare mayandikithia uguo nigo njikite thiini wa ground uhoro wa andu kuoya kura kwiyandikithia koguo nie ni nduete mwana-ine wakwa ya no bado Mario the na goro kiuria reti yothe aria moete kura magiri yothe hau akoro gitukirikiria atwira ati woi wa kura bado uri na dikiwe ni kikulingana na meciria maku ningi aikia kura ni kunoga manogete ni kuoya ni kuyandikithia kuoya kura ni kuona maundu maria miriro matirikana kana kile urona ni gitumia andu kura matekuoya kura niki undu wa mbere andu ni manogete ni uteti ukuiwe mundu ni akuthi kuoya kura ri niona ata arenda ni arateithia ucio arathi kuhurira kura uria kutari tiguo utikora uguo kuoya kura yaku kuyandikithia kuhura aitha uthi ukahure kura it is constitutional right uthure mundu uria urenda gutongorie uguo ngwiciria ni ta andu kunoga tu andu ni kunoga ngwiciria alafu undu ungi mamenye andu mekirire meciria-ine mao ati wona wahurira uti woga gutongoria riu maundu ta mau ni makorwo muno thiini wa andu windiria marigwo makiro mathi makoye kura okay hari ndingira kumenya kura Kiambu no njikania nake thuri kuringana uria auga uhoro wa barabara ugithi hara Kiambu from utigejera wa Kawa West half the kuma hara ramine kwa bata how to half wina ngari itari na hinya kana wina ngari ikuite murigo rege pick up andu na hone ni marithagia ng'ombe muno koguo ono ungithina pick up itari na hinya kugireria na hau kwambata hau Kiambu tu is a challenge kuthie nginya na kuu thiini kurajirie ku develop kurajia gwa koma nyumba na kuu gwe handu ciana ithabagira mubira na kuu ni roko kurutheri ndio kana ungima promise ke andu area tondu gwiciria ona korwo gutira na andu aingi gutira na ikiakura aingire but they matter tondu ni andu akuma rege Kiambu mundu akagora kafroti na hau rege komora ni munini nitoi na kuu rege ni gukoragwo gwiciria mundu agathamira na hau akagora nyumba koguo ni andu mena influence when you go back to Kiambu township tondu family cia rege ni mundu mwanake munini ni akena kawira ni agora na hau ni aka no family area the extended family area mwena wa Kiambu mwena wa rugongo ungima promise ke okay nyabe gucokia thutha nini Kiambu ndi aikia kura nini last time Kiambu ari na aria mayandikithĩtie kuhura kura mari 5,000 hau Kiambu kugocetia nini tia nini turnout ya ritari turarĩrĩria tura expect kuma kindu 10,000 okay Kiambu population ya Kiambu iguru muno koguo ni uringira muikari wa Kiambu
tondũ mũkĩhana ta mwakĩriganĩire thĩinĩ wa budget cia mabarabara gũthondekerwo barabara ndĩrenda kũmũhe mwĩhoko ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũtongoria nĩ aragĩũka na nĩ mũtongoria wĩna ciĩko na nĩ ũyũ wetagwo Peter Njoroge koguo niĩ mũndũ wa mbere mũndũ wa Kiambu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ njeterera he kura yaku na ndĩkorĩra Actually, kuria bwana Njoroge hindi no urarugama kuria Kiambu town ri Kiambu town tona na ngucanio ikoretwo ho na nĩ ngucanio cia kahinda karaihu kuma the 1980s cia mĩgũnda ya kahũa mũgũnda ũcio nĩ ta mũgũnda wĩtagwo atĩa wĩ haka mĩtĩ Boy Kamĩtĩ kwĩna Boy Kamĩtĩ na harĩ ũngĩ bado na tũkona chairman a mĩgũnda ĩyo magakorwo makĩhurũkio na gũtuĩka maybe nĩ kũrakuruhanio na kĩ na ũna ship ya mĩgũnda ĩyo kũranio kwa mĩgũnda ĩyo ũhoro wa title na kĩ na kĩ andũ Kiambu township arĩa mena mĩgũnda hau hakuhĩ nĩ marĩ title. Okay, Kiambu town rĩ arĩa mena mĩgũnda kũu rĩ nĩ kũrĩ marĩ nacio na nĩ kũrĩ andũ matarĩ na title. Niĩ nĩ njũĩ kadhaa aikari a Kiambu matarĩ na title deeds na matũrĩte maikarĩte. Nĩ marĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyio county assembly na makageria kwarĩrĩrio na hihi nĩ ũndũ wa buatĩrĩra kũmenya nĩ matwaraga no wakinya kũrĩa ndwaragĩrĩrio ũgateanĩrio. So ũngĩmera atĩa? Ingĩmera nao maikare makĩmenya mũthenya wao nĩ ũrakinya makenere gũkorwo mena title deed arĩa angĩ ũrĩa makoragwo menacio. Koguo nĩ possible. Nĩ possible, ena possibility nene. Niĩ ndaingĩra kũrĩa ndamwĩra niĩ Kiambu kĩrĩa twagĩte nĩ mũndũ wa gũthiĩ gũtũtetera thĩinĩ wa ward itũ ya Kiambu. Gĩtũmi kĩa njũria kĩrĩa kĩuka mũno rĩrĩ tondũ kũrĩa Mombatha twana hĩndĩ ya Mwahima mwena wa Likoni twana hĩndĩ ya Shakombo twana hĩndĩ ya ũyũ warĩ wa kanũ etagwo the former Sharif Nasir gwĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ andũ aya rĩ mekagĩrwo haha nĩ itugĩ fulani gwĩ itugĩ fulani ciĩkĩraga political leadership hau koguo andũ aya nĩ metigagĩra gũthiĩ kũraise some issues maybe no mere atĩ maybe gũtirĩ andũ me behind you we nĩ ũroneka no kũrĩ andũ arĩa marafund campaign ciaku na kĩ koguo we ndwĩkĩrĩtwo harĩa ta kishuzi njua Mombatha makuga kishuzi kana ta mũkanda ya moko ya andũ fulani koguo ndũngĩthiĩ kwaria ũhoro wa title na andũ aya nĩo marĩaga mĩgũnda ya andũ a Kiambu. Asa. Na tuko tukihera rĩngĩ rĩtũ-inĩ ĩyo na ngorwo ngĩkĩũria tũrarĩ na mũtongoria wa maĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na aragĩkorwo agĩtwĩra kũrĩa maĩ no marakĩrorwo mwena wa kaunti ya Murang'a ndikĩkana Kiambu nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ. Kiambu gũtirĩ thĩna wa maĩ na angĩkorwo wĩho thĩinĩ wa Kiambu township gũtikorwo thĩna wa maĩ. Maĩ matikorwo me thĩna Kiambu. Koguo ũrĩmi naguo nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno makĩria nĩ ndwamenya Kiambu nĩ kũndũ nĩ ta Nairobi koguo ũrĩmi rĩ no ũthiire na kũu thĩinĩ nĩguo ũgũkora rĩ mũrĩmi tondũ mĩgũnda rĩu ya Kiambu nĩ magĩakire mburoti na arĩa angĩ makĩendia na kana mũndũ atakwendia mĩgũnda gwitũ Murang'a ndingo cia mĩgũnda nĩ yendagio gĩthemba kĩu nĩ mbia kwenda mbia koguo gĩkorwo gĩkĩarogwo Kamau andũ a Murang'a gĩkorwo kĩrĩa gĩtuĩkaga kĩendete mbia mũno makĩria ngwĩciria nĩ kĩa haha Kiambu tondũ gwitũ reke ngwĩre gwitũ gũtuĩka atĩ ng'ania nendia mũgũnda ũcio nĩ ũhoro wa history nĩ gũtuĩka atĩ mũndũ nginya atĩ nĩ mũndũ ũrĩa kũrendirio ng'ania yaani mũndũ ũcio akagĩa nĩ kaũndũ gatonekaga mũno makĩria nĩ kaũndũ gatonekaga mũno no rĩu Kiambu ngwĩciria nĩo makĩendete mbeca mũno kana ngwĩciria atĩrĩrĩ ngwĩciria makiri mĩnene mĩgũnda Kiambu ti mĩnene tondũ nĩ wakĩona na population bado ĩrĩ igũrũ mĩgũnda ti mĩnene Kiambu. Ũndũ ũngĩenda kũhutia rĩ nĩ ũhoro wa njohi fake especially njohi fake Waititũ hĩndĩ ĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ milioni ithano kana nĩ milioni igana per day milioni 2 per day atĩ kũhe andũ arĩa manyuaga njohi nĩgetha matige kũnyua njohi no agĩtuĩka criticized gwatuĩka atĩ mbeca icio maheo macokagwo njohi-inĩ gathoni wa mũcoba tũkĩona president Uhuru Kenyatta agĩthiĩ kũu kũhingũra rehab na ndĩrarĩkia na kũmenya ũgĩthiĩ confirm na nĩ ũgũkorwo tondũ ũhoro ũcio ndakũbuata tondũ nĩ okĩte gũkũ akĩhoya kura maita ta matatũ na akĩheo kura nĩ ateteire mũno gwa TV ndamũhete kanya thabarĩ ithatũ na akĩaria ũhoro wa njohi mũno na atonya rĩ she kept her word nĩ athondekire rehab ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ ũkoragwo kũrĩa taũni-inĩ wega ũhoro wa nduka na taxi nĩkĩ gĩtũmaga anake a Kiambu mahũthĩre tũtirotũnyuaga ĩgĩkĩoneka kana ĩgĩtuĩke handũ
watu no tukira mundu kumenya mwoka na no ri ndiki gituma manyo njohi hiyo kupindukia ati nginya mundu ragiroka wira mundu atundo angihota gwika ni ndo njohi undu wa mbere ri ngucokia thutha eka undu kukwirite rates cia drop out cia ciana cia cukuru ri iguru muno Kiambu tikwenda wa ciana ici ni kwaga uria platform njega ya guthoma either fees andu amakaga fees mwana iri aga bia cia guthia gutwara cukuru ri mwana no nginya ringira na imwana ici ukunji either ni ciarikirie cukuru agakingira thiini wa maundu mariku maundu ma tondu mwana akiria indo na riu ni akiona nginya muturire ni uramutindika riu akiona atiriri to ndigikage uria ng'ania nyona agika riu ugakora mwana ucio ti kwenda gwake no ni eigirire thiini wa njoi ici cia ibango na irabu Kiambu nicio nyingi gukira mikawa atugote uguo niguo kuri irabu cia Kiambu ni nyingi gukira mikawa abodi kwaro kuria kwa mundu gutagura ku TV kuria mwana wa zimari jigua irabu ni nyingi kwenduka ciarete raini no wethe andu akuria wage no akuria njoi ndukiaga tondu mwana ni kindu kiho na ni undu wiho na nyingi wa irabu ici ni ile ciendagia njohi iria itari njitikirie cia kwakora nginya Chang'aa ni ukorwo Chang'aa ni niguo ukibundi kwendagio ni ciendagio ya uguo ni to mathina mau ni maumete na ni ndakwira kiria kiratuma muno Kiambu andu makorwo makinywa muno agiko ciana cia mwana ni a drop from school ni agete fees akona ire kigithie makumi ma weka atia agiri kuru ya agiri githambia ngari agiona cingi 20 akigira ko so solution ndaika mwisho agikora mwana ucio ni akire atia ni orire uguo solution ni atiriri ni ndaikira ena mubango ria ndirenda kwaririria na ndirenda kumunekera manifesto yakwa umuthi ndirenda maundu makwa maikare meki muthenya murinjita haha njuke thomere andu manifesto ria ndirenda gwika Kiambu rigie uhoro wa guthomithia ciana na atumia aya maitaga masingle mother nie ndiendeta mutumia single mother utie mundu ari aciara mwana e wiki o mutumia nie ndimweta special mother wa mbere ni arerete mwana uyu ni arathomithia mwana ara participate mwana wa mutumia na murume uguo ri mundu uyu single mother nie ndimeta single mothers ndina program yao iroka na nio ndirathi na mbere na gumithondeka ndaingira uri ngamekera tondu ni kuri ciona kuri masingle fathers cia maria matigirwo ni atumia ao ona ni magakome thiini wa gikabu kiu ndirathondeka program yo ndirathondeka ri igakorwo ikifeva andu othe utie mundu igakora iki ikimwiga mwena uyu kamwena uyu to nie ndirenda mundu wa mbere ndirenda githomo to nie ndanathoma na thina piu nginya gathoma ndi mugima no gathoma nginya ndi mugima ogakiriga gwakai mundu uyu tukionaga rio na family na no agithiaga cukuru riu nie ndingera mwana ungiagerera hau ndanagerera ya what happened ndige thotho mwe mugima no ndige korwo kwa ndu wa benefit ya mundu ikole Kiambu ta kumenya wega nie ri ni kuri andu ingi matwa history yakwa wathomeira nie thomeire mwena wa Taita Taveta Taita Taveta ya Taita Taveta na thomaira cukuru yetagwo Kenyatta High ndamiona Kenyatta High ya ndamiona Mwatate ngithoma nginya form 2 aciari makiaga hoti na ngirwo thie kwa my aunt uikaraga Nyandarua ndathi kuu ri kiria ndakore njiirwo kuu ri ni wera wa shamba boy ngirwo guku ni kuruta wira guku kiria wona ri ndiamenya ni kugia thiaga what do you mean ndamenya ni kugia thia tondu he mucara nie ndianeagwo ndakora hii muciari iki ni atumirwo bi na ndio ona gutiakire na M-Pesa no ni ndona mutheoka na ngona ni yabangwo na ngona ni yathii riu wakiona maisha ma riu nie ndirio ku Nyandarua ngirwo ngicemania na mwarimu akinjuria mwana kiwe ndirona we munini na mawira mayo uraruta ri mabati uko makivyo ni mundu ira kuma miaka 15 miaka kuma miaka 50 mundu anarikia cukuru mundu na family ki no riwe ndirona your future no ko na future a good future no tieno
Tondu mawira macio mali mariko. Nĩ mawĩra ma shamba boy ma mũciĩ. Kulima na maere theramu kuingira kahoma-inĩ kuma rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩguo ndakĩoirwo nĩ mwarimũ ũcio akĩndwara cukuru akĩnjĩra niĩ nĩngũkũrĩra kĩ nĩngũkũrĩra day scholar. Akĩndwara cukuru yarĩ hau hakuhĩ agĩthiĩ akĩndĩhĩra ngĩthoma tamu ya mbere ngĩcoka ngĩingatwo kũu rĩu kwarĩ kwa my aunt. Ndaingatwo rĩ ngĩthiĩ Girigiri o ũrĩa ũtangĩmenya wa thikũ niĩ ngĩkinya Girigiri no ũrĩa ũkorwo Ngai aharĩrĩirie mũndũ wake ngĩcemania na mũthuri wetagwo Peter akĩnjũria kijana utaweza kuuza mikate leo? Nimwambia mimi nitaweza. Akijua uko na miaka ngapi? Jamaa akijera hiyo hapana. Sioni. Wewe naona kama utakuwa naenda shule na kijana wangu. Okay. Yo no iwa ndirathoma tamu igire mwaka. Tamu igire ngĩaka kĩgerio mathĩna maingĩ rĩu no akĩona mathĩna marĩa hĩtũkĩire. Ndio kũ Girigiri aya ndo twaruga mwali sema ni napita hapo ajira ndingĩhota kwenda gĩthĩ muthia leo thukuru na mũriũ agĩgũtwara gwake kana akĩndwara akĩnjiga gwake akĩnjĩra niĩ akĩngweta mwana wakwa ũrĩa njweta mwana ũrĩkũ mwana ũyũ nĩ wanyingĩririe cukuru inaitwa Kolel ya Girigiri ndio ndikĩrĩ form 4 niĩ ngĩthoma form 4 tamu igĩrĩ ya mbere ngĩthoma ya kerĩ ngĩmisi ya gatatũ ngĩthoma wamisi ngĩrĩ nĩkĩ to maũndũ kũingĩ rĩu ngĩigua ndaĩ na mbia cia ngĩkũrĩra cukuru niĩ ngĩrĩkia cukuru na ngĩka kĩgerio na ngĩhĩtũka kwanja wega piũ tondũ ndarĩ na B o thĩinĩ wa mathĩna rĩ ndarĩ na B minus rĩrĩa kũu rĩ rĩu no akĩona rĩu nĩ ndanina cukuru rĩu nĩ arenda kũhe wĩra rĩrĩa kũu rĩ ngĩcemania na mũthuri wĩho wetagwo Mr. Gaho Justus Gaho na nĩ wa kanitha na nĩ lecturer warĩ wa University ya Nairobi akĩnjĩra wĩrĩ nĩngũgũtwara kũndũ ũthiĩ tuone kana nĩ ũgũthoma to cut the story short ndiathomire. Life was not that easy. Love was not just a cup of tea or a bed of roses. Life was so hard for me actually. So ni ũndũ niĩ nĩ hĩtũkĩire nĩ ndĩkanyuĩrĩire nĩ ndĩramenya ũrĩa mwana aiguaga atarĩ na wendo ũrĩa wa mũciari. Rĩu niĩ ndingĩenda mwana ũngĩ akinya ndũngĩtiga hangĩte niĩ ndibundithĩtio rĩrĩ tũrĩkĩrĩirwo tũrĩkĩrĩra mathaa mwendakumenya atĩrĩrĩ haha wathoma wĩ mũgima nĩkĩ gĩatũma nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo wathoma wĩ mũgima na nĩkĩ wathoma ndiabatiĩ gũkorwo ngĩnina cukuru mwaka-inĩ ũcio ndaninire ndabatiĩ kũnina cukuru kĩndũ mĩaka 8 mĩthiru ya koguo nĩ ndathomire na mĩaka 8 ndĩ mũgima ona nginya ndĩna gĩbandĩ ya koguo rĩ niĩ ndingĩenda mwana wa mũndũ agereha nĩ ũndũ wa kwaga fees. Thikũ ici ti ta tene nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩ make no thikũ ici nĩ kũrĩ na mbia cirauma thĩinĩ wa national government from national to county na ikagire thĩinĩ wa ministry iria ci thĩinĩ wa county na cikacoka ikagaywo thĩinĩ wa ward. Koguo mbia cia ward rĩ icio nĩcio ciĩkagwo management yacio rĩ kũrĩ arĩa thaa ici marĩ ho na arĩa matongoretie hau gabere nĩo makoretwo magĩcigayagwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ĩbatiĩ kana gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũguo niĩ ũrĩa ingĩra mũndũ wa Kiambu niĩ wathura nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwega wa kũrora mbia iria ci thĩinĩ wa ward na cigeka kĩndũ kĩrĩa ireka. On top of that nĩ ndamwĩra ũhoro wa atumia arĩa a Kiambu nĩ kũrĩ macingo mothers mũno aingĩ mũno Kiambu ciana ciao cithomaga na mathĩna na no nyende mathomo macio rũciũ rwao wa ciana ici rũgacĩre. Yes. Wow, nagĩrĩ tũthĩte wega mani mũrĩrĩga kĩtĩra kuma kũrĩ mwena wa Kariũmba gĩkĩrĩte ũndũ mũno taca macirĩga kĩnjĩra show ĩkĩrĩ njega mũno makĩria. Pastor Timothy Gacaũrĩ na gĩakĩnjĩra kuma kũrĩa mwena wa Kandara akĩrĩ ku mĩtambo-inĩ mũno no Mwangi akiuga na kũrĩa mwena wa Narok na kuma kĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno
Shidongo na gya kuma kule mwana wa Thika akiri present muno na akiri mitambo ngoro kiri hau na ndumiriri ndako tugikorwo tugitira twina dakika temo twitigaririire na rero korwo mheshimiwa akora gituhe ciugo ciake cia mwisho na akĩarĩria mũikari wa kũrĩa Kiambu kana kũrĩ mwena wa Township Ward na korwo akikimwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa sekondi 30. Mũikari wa Kiambu ũndũ wa mbere ingĩenda gũkwĩra ihinda rĩrĩ tũroka ihinda ya ithurano kura yaku nĩyo thauti yaku ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ niĩ ndĩrenda gũcenjia mũtũrĩre wa ciana cia especially cia ndĩna mũrigo wa gũcabu ciana cia ici tathomaga na through kura yaku no ĩngĩhotithia ngorwo ngĩcaba andũ aikari a Kiambu na Kenya yothe. Wagicoka kũrĩa mwena wa Kiambu tũgeithanĩrie mũno na ũkĩgĩtwĩtarĩ nĩtũtuone ũrĩa ũragĩtindĩka mĩrandĩka kũrĩa mwena wa Kiambu nĩtũragwo tũkorwo tukiumĩra aya ndacokia ngatho mũno na nĩndakena he handũ Kongos no gũtũire Kongos no maruga mbegũ nakena ndire mũndũ mũno Kiambu nĩ akoretwo Kongos twĩ live Kongos nĩ wega mũno ndanoka kũhurũka koguo andũ a Kongos ndamũgeithia mũno kũrĩa Kiambu town tũtirĩ ageni nĩtũgĩkinyaga mbere tũtũraga studio igera gĩikaro kĩmwe kĩnda mũno kinyaga mbere matatũ kĩatene kũndũ kũingĩ ũkĩrehe andũ maragia rũthiomi rũrũ twaragia tũkĩremwo kũmenya sehemu kũu. Njĩtagwo Francis Kimani na ndacokia ngatho thĩ na mbere kũrora Gikuyu TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkwĩra na thikũ ici rĩ Frank County nĩ ranjĩra atĩrĩrĩ fomu gĩkũrĩ mwena wa Club Garana Plaza gĩkũrĩ mwena wa Kimani nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ birthday rũciũ hwainĩ rĩ ndiĩrwo fomu bora mũtu promise atĩ after party gũtigakorwo na mbara tondũ party nĩgacoka kũbuata mũndũ kũhaũndi mũndũ kĩũndũ kĩũru mũno nĩguo yes mũndũ wa Gikuyu TV kinyagia mũthenya wa rũciũ ũcio nĩ Friday tũgakorwo tũgĩtiriha kiumia gĩkĩ mũthenya wa rũciũ kũrora na wĩroreri mwega wa Gikuyu TV twĩra haha Mwangi wa mũndũ nĩ ũrakora agĩcokereria mĩtambo-inĩ akĩnyabarĩra ya thũgũrĩ wa Gikuyu na niĩ kinyagia mũthenya wa rũciũ ngĩkwĩra titia wega tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Gikuyu TV, Mũrũri wa